Ngai akũmbire nĩkĩ? Na Bibilia ĩroiga atĩa haha? Ũkoragwo na itũmi irĩkũ iria itũmaga ũikare muoyo? Mũtũrĩre wa mũndũ ũkoragwo werekeirio maũndũ marĩa onaga marĩ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Kĩrĩa gĩtũmaga ũkĩre rũcinĩ, itũmi iria ũkoragwo nacio igagũtongoria thĩinĩ wa matua maku thĩinĩ wa mũtũrĩre. Mĩtugo-inĩ, kwĩgwatĩra maũndũ, gũkũhe mwerekera na ũtũro ũgatũma ũgĩe na mwerekera. Angĩ nĩmonaga arĩ wega macerage na gũkenagĩra wĩra wao. Bibilia nĩ ĩronania wega ũrĩa itũmi ici ciagĩrĩire nĩ gũkorwo irĩ. Thĩinĩ wa Bibilia ĩrĩa ngũrũ ona ĩrĩa njerũ nĩ ĩratuonia ũrĩa andũ macaragia itũmi cia mĩtũrĩre yao. Mũthamaki Solomoni, mũndũ ũrĩa wahetwo ũũgĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, kũrĩa andũ othe manaciarwo, nĩamenyire wega wa mũtũrĩre gũkũ thĩ na umithio waguo. Na nĩarĩkĩrĩirie na kuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Koheletho 12 mũhari wa 13 nginya 14, thutha wa maũndũ macio mothe, harĩ o ũndũ ũmwe tu wa kuuga, tĩaga Ngai na ũhingagie maathani make, amu ũcio nĩguo wĩra wothe wa mũndũ, tondũ Ngai nĩagatuĩra ũndũ o wothe twĩkaga, ũrĩ mwega kana ũrĩ mũũru, o na ũndũ ũrĩa wothe wĩkĩirwo hitho-inĩ. Solomoni agakiuga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wa mũndũ nĩ wa gũkumagia Ngai na meciria na mĩtũrĩre itũ, tũigage maathani make tondũ mũthenya ũmwe nĩtũkarũgama ituĩro-inĩ rĩake. Ũndũ ũmwe wa mũtũrĩre witũ thĩinĩ wa muoyo ũyũ nĩ kũmwĩtigĩra na kũmwathĩkĩra, kũhingia maathani make ona kũmũhoyaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa itũmi citũ cia gũikara muoyo thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ kũmenya atĩ ũyũ tiguo mũico. Mũthamaki Daudi nĩ aririe ũhoro wa kũiganĩra gũkũ mũhuro wa riũa, nowe akĩrora na maitho make akĩiganĩra na marĩa magoka. Thaburi 17:15 no niĩ-rĩ, ũthiũ waku nĩndĩrĩwonaga nĩ ũndũ niĩ ndikũhĩtĩirie. Rĩrĩa narĩo ndarahũka, nĩndĩrĩiguaga njiganĩire tondũ wĩ hamwe na niĩ. Harĩ Daudi, kũiganĩra gwake kwarĩ gũũkĩra mũthenya ũmwe arĩ ũtũũro-inĩ wa thĩ njerũ, rĩrĩa akona Ngai na ahanaine nake. Johana wa mbere 3:2. Endwa akwa, ithuĩ rĩu twĩ ciana cia Ngai, na gũtirĩ kũramenyeka wega biũ ũrĩa tũgaakorũo tũhaana thutha-inĩ. No nĩ tũĩ atĩ rĩrĩa Kristo akoonekana, tũgaakorũo tũhaana take, tondũ nĩ tũkaamuona o ta ũrĩa ahaana kũna. Thĩinĩ wa Thaburi 73, Asafu araria ũrĩa aiguĩrĩire arĩa mekaga maũndũ moru ũiru, o arĩa matamakagio nĩ ũrĩa mekaga, na makeyakĩra mĩthingi kũrĩ arĩa matarĩ na hinya, na akĩrora ũrĩa maũndũ mao magaikara thutha-inĩ, agakiuga ũngĩringithania na kĩrĩa macaragia, nĩ kaba kwĩhoka Mwathani. Thaburi 73:25. Nũ ũngĩ ndĩ nake kũu igũrũ tiga wee? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ingĩkĩenda gũkũ thĩ o rĩrĩa ndĩ nawe? Kwĩiguithania na Mwathani nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno mũtũũrĩre-inĩ wa mũndũ. Hatarĩ ngwatanĩro yaku na Ngai, mũtũũrĩre ndũrĩ bata. Mũtũmwo Paulo nĩ aririe maũndũ marĩa amenyitĩire ma ũndini ya Isiraeli atanatũngana na Kristo, na agĩtua atĩ maũndũ macio mothe mahanaga ta kĩhũba gĩa thumu mangĩgerekanio na wega wa kũmenyana na Kristo Jesu. Thĩinĩ wa Filipi 3:9-10 Paulo aroiga, na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wake, niĩ ndikoragwo na ũthingu wakwa mwene ũrĩa wonekaga na ũndũ wa gwathĩkĩra watho, ndĩ na ũthingu ũrĩa ũheanagwo na ũndũ wa gwĩtĩkia Jesũ, ũthingu ũrĩa uumaga kũrĩ Ngai na ũrĩa ũkoragwo uumanĩte na gwĩtĩkia. Ũndũ ũrĩa nyendaga no kũmenyana na Kristo, o na menye hinya wa kũriũka gwake, na ngae mathĩna make, na haanane nake thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake, ndĩ na mwĩhoko atĩ o na niĩ nĩngariũkio kuuma kũrĩ akuũ ngĩe na muoyo. Timotheo wa kerĩ 3:12. Mũndũ o wothe ũrĩa wendaga gũikara thĩinĩ wa Jesũ Kristo o nake nĩarĩnyariragwo. Bata witũ wa mũtũũrĩre ta ciũmbe iria Ngai ombire o kĩambĩrĩria nĩ kũmwambararagia na kũgĩaga na ngwatanĩro nake, gũkoragwo na ũiguano na andũ arĩa angĩ, kũruta wĩra na gwatha indo iria ombire gũkũ thĩ. No nĩ ũndũ wa mũndũ kũgũa mehia-inĩ, ũiguano witũ na Ngai nĩ munĩku. Ũiguano gatagatĩ gaitũ nake nĩ mũthũku. Wĩra naguo nĩguo ũcio ũtaratũkenia, maũndũ matirathiĩ ũrĩa tũrenda na gũtirĩ ũndũ ũroneka ũgĩtũteithia ũhoro-inĩ wa gwatha indo ciothe. Tiga tũcokereire Mwathani na tũgĩe na ngwatanĩro nake na wĩtĩkio tũgerete he Mũriũ Jesũ Kristo, nĩrĩo tũngĩmenya kĩrĩa twombĩirwo. Itũmi cia mũndũ kũũmbwo nĩ kũgoca Ngai na kũmwenda mahinda mothe, tũmwambararagie na kũmwĩtigĩra na kũmwathĩkĩra na kũmũmenya wega, tũroretie maitho maitũ na igũrũ mũciĩ gwake ikenero. Tũgakenerera kũrũmĩrĩra wendi wake mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ũndũ ũyũ ũgatũma tũgĩe na ũma na gĩkeno gĩa gũtũra mũtũrĩre mũiyũrĩrĩru ũrĩa twĩriragĩria ithuĩ ene. Mũthikĩrĩria rathimwo mũno nĩ Ngai nĩ kiugo gĩkĩ, Ngai ongerera gũtuĩka wa gũkũrathima, ona niĩ andathimanĩrie nawe ho, tondũ nĩ Ngai ũtũtũrĩtie muoyo, tiga nĩwe gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩĩkĩra. Rathimwo mũno ũgĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ. Thayũ thayũ thayũ.